Haya ntocokereria mukiro gwa studio thini wa taukiro na gukumenyithite tukianjiriria mohoro maitu muthenya wa muthi tukwariria horo wigie biacara nini ikoretwo ikiariririo muno ni thirikari kumo o hindi ya Kibaki thutha ucio thirikari ya President Uhuru Kenyatta na riu thirikari ya President William Ruto nire ikoretwo kiariririo muno campaign-ini o muteti akiuha muingi akiuga ni ukorwo akigacirithia biacara nini niki biacara nini ikoragwo na ngumo guo kana niki ikorwo ikiariririo na gikiro kinene muthi ni tugutaukirwo iguru eria ndeto ino ndina mani ukoretwo ukigwa ritwa riri kigwetwo ni ateti ataramu wa maundu megie utonga magicieta MSMEs ni micro small and medium enterprises muthi tuguthoma nginya githungu netha tutaukirwo ni maritwa maya wega biacara ici iretwo micro ni iria nini kana nicio cia gikiro gia thi muno iria na aruti wira manyiheire 10 koguo ni kabiacara kena andu eri kana kandikite andu eri andu atatu ana atano mathiite muno magakinya 10 hena kau kangi ga gikiro kia iguru ona gutuika ciothe ni biacara nini kau kangi ni kanene nene gukira karia kanini biu ni biacara yandikite gatagate ka aruti wira 10 na nginya 49 gwiciria giki nikio gicunje kiria kinene kia biacara nini iria iri ku guku bururi-ini gikiro kiu kingi ni nene gukira icingi cieri medium iria cio ikene kana ciitagwo na githungu medium ici nacio ciandikaga aruti wira gatagate ka 50 nginya 99 koguo ngikorwo wina biacara ikiritie andu aya 99 kana ni urutaga wira kundu muri makiria 99 umenye iyo ti biacara nini na koguo ndigukorwo iri rungu rwa kigina kiria gukorwo gikihano ica ikuhi kiria tugutararia kahinda gatari haraya icio nicio biacara iria nini kiria gituma biacara ici iko ikiariririo na gikiro kinene oguo ni ateti aria marariririo horo wegi utonga wa bururi ataramu na andu angi matiganite ni gukorwo gicunje kia 90 hari 100 kia aruti wira othe thini wa bururi haha niho andu aria ingi makoragwo mandikirwo mawira kana makoragwo mari na mawira na angikorwo gicunje kia 90 kia aruti wira thini wa bururi mari thini wa biacara ici nini ri hindi ya murimu wa COVID-19 ria wingirire guku bururi-ini mwaka wa 2020 biacara nyingi muno ni ciahingirwo koguo ndu ucio no ahutirie gicunje kinene muno kia biacara icio thina wa biacara ici nini gukorwo ikihingwo ririkana na biacara nene ni ciahutirio ni COVID-19 no ngurani ya biacara nini na nene ni ati nyingi cia biacara ici nini ikoragwo ciakoretwo kana ikoretwo ikirutira wira nyumba-ini cia gukombora iko ndina ka biacara ngathie ngakombora nyumba handu hana ngaiga biacara ya muthemba muna koguo riria COVID yoka ndaremwo ni kwendia ni kuremwo nguremwo ni kurihira ka biacara kau nyumba kana marihi ma nyumba ma o mweri koguo mwene nyumba yo ni kunjira kana nyingate njire nyume koguo biacara yakwa ni yathira na ndiri na nyumba ukiringana na biacara nene ona gutuika ni ciahutirio ni COVID-19 ona biacara iria ciahingirwo iria nene migunda iria biacara icio iriri ni kwigurira cigurire iria nene koguo na biacara yo yahingwo mundu no kuinuka kana ire aruti wira mambe marugame wira kama matige wira no maundu macokererie no guthie ahingure biacara yake na thie na mbere hau niho ngurani yokire nyingi cia biacara iria nini ni guthira ciathirire tondu ona thutha ucio mangiacokire nyumba-ini iria makomborithirio hii ni ciakoretwo cioyo ni andu angi uingi wa biacara ici ni ukoragwo giteithie kunyihia ukia bururi-ini kumana na mawira maria ciandikaga gukuria bururi ni gukuria bururi na njira ya mbeca gucenjania moko no wagura githeri haha no athi hau hangi no acabirwo iratathi tariri no athi hau hangi kogo mbeca icio igacenjania moko noguo niguo bururi ukuraga makiria uguririkane biacara ici ni irihaga igoti biacara nini guku bururi-ini ni irakinyo milioni 8 na ciandikite andu makiria ciandikite wira makiria ma andu milioni 15 thini wa bururi wa Kenya koguo ni urona fata wa biacara ici nini na kiria gitumite ikorwo ikinyitirirwo reke turore ene biacara ici nini ri nia gicunje kia 48 kia biacara icio twagweta ciothe micro small na medium icio tutariria hau kabere gicunje kia 48 kia biacara ici nini
nĩ cia arume kana arume nĩo ene biacara ici, atumia nĩo marũmĩrĩire thutha ũcio na gĩcunjĩ kĩa 31 harĩ igana. Koguo harĩ gũkorwo na biacara nini arume nĩ matongoretie atumia, no ningĩ harĩ gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa 21 kĩa ngwatanĩro gatagatĩ ka arume na atumia. Aya hihi nĩ andũ marĩkanĩire, marĩ arata, marĩ andũ mahikanĩtie, marĩ andũ mena thiritũ wa mũthemba mũna, makarĩkanĩra ketwanjĩrĩrie kabiacara. Acio nĩ gĩcunjĩ kĩa 21 harĩ igana. No ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa 61 harĩ igana kĩa biacara nini no iria itarĩ nyandĩkithie, iria itoĩkaine nĩ thirikari ciĩkuo, gĩcunjĩ kĩa 61 kĩa biacara icio nĩ cia atumia. Biacara ici nini itarĩ nyandĩkithie nĩ tũbiacara tũrĩa tũnini biũ. Kwa mũhiano mũndũ nĩ gĩtheri endagia handũ, ĩyo no biacara tondũ nĩ arona mbeca kana nĩ athondeka mbeca. Harĩ ũngĩ ningĩ ũtinangagia indo ta thũkũma, harĩ ũngĩ ũaga waru akenderia andũ. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa biacara, tũbiacara ta tũu tũnini tũrĩa tũtarĩ twandĩkithie nĩ twa atumia gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Haya, tũrore kũrĩa andũ makoretwo makĩruta mbeca thĩinĩ wa biacara ici nini. Nĩgetha wanjĩrĩrie biacara yaku rĩ, harĩ kabiacara kanini ũrutaga mbeca kũ? Gĩcunjĩ kĩa 81 harĩ igana marutaga mbeca cia kwanjĩrĩria biacara yo nini kuma kũrĩ andũ a mũciĩ kana mbeca mũndũ acĩvĩte, mbeca mũndũ eigĩire we mwene. Ũkaiga tũbeca keherio kahoro kahoro, ũgacoka ũkongania mbeca icio ũgathiĩ ũkanjĩrĩria biacara yaku. Kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa 81 harĩ igana, na gĩkĩ nĩkĩo gĩcunjĩ kĩrĩa gĩtongoretie. Ndikanĩrwo haha hatirĩ kĩndũ ta bengi itikoretwo ikinyitĩrĩra biacara ici nini na gĩkĩro kĩnene. Gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ igana ningĩ makoragwo makĩoya ngombo kuma kũrĩ arata. Gĩcunjĩ kĩa 6 tu harĩ igana kĩa biacara icio nini no tu mathiaga kũrĩ mabengi. Nĩkĩĩ kĩratũma hihi gĩcunjĩ kĩnini ũũ makorwo magĩthiĩ kũrĩ mabengi? Nĩ gũkorwo wathiĩ bengi nĩgetha woe ngombo, ũgũthiĩ ũmatarĩrie ndĩna biacara nini na ndĩrabatara kwa mũhiano 150,000 nĩgetha hote kũhũra njeki biacara yakwa. No ningĩ bengi ndĩgĩkũnengera mbeca oro ũguo, nĩ kwenda kĩndũ gĩkũrũgamĩrĩra mbeca iria bengi ĩyo ĩrakũhe. Na biacara, andũ arĩa aingĩ marĩ biacara ici nini matirĩ na kĩndũ gĩkũrũgamĩrĩra ngombo iria mekũheo bengi, koguo makaremwo nĩ gũthiĩ kũrĩ mabengi. Makĩria ũguo nĩ ũndũ wa biacara ici nini iria ihetwo mbeca nĩ bengi hau kabere gũkorwo ikĩremwo nĩ kũrĩha, mabengi matikenagio mũno nĩ biacara ici nini ũkĩringithania na mabiacara marĩa manene, kumana na ũhotekeku wa thĩ wa biacara ici nini gũkorwo igĩcokia kana ikĩrĩha ngombo iria cioya. Koguo ũndũ ũcio ningĩ nĩ ũcangĩire hanene harĩ gũkorwo gĩcunjĩ kĩnini kĩa biacara ici nini nĩ ikoragwo igĩteithĩka na ngombo kuma kũrĩ mabengi. Hena gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa 1 harĩ igana gĩkoretwo gĩkĩona mbeca cia gũtindĩka biacara kuma kũrĩ ikundi cia gũcanga. Ici nĩ iria twĩtaga chama, andũ magacanga magacoka mũndũ mokanagĩrwo mbeca icio agathiĩ hihi akahũra biacara yake njeki. Thirikari ya bũrũri wa Kenya na nĩ kuma tene, gĩcunjĩ gĩa 0.1 tarora gĩcunjĩ kĩrĩa thirikari ĩrateithĩrĩria gũkorwo ĩkĩhe biacara ici nini mbeca. Na nĩkĩo thirikari ya President William Ruto yugĩte nĩ gũkorwo ĩkĩanjĩrĩria kĩgĩna kahinda gatarĩ haraya. Tũkorwo tũgũtarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩu o ũrĩa tũrathiĩ na mbere. Moritũ marĩa biacara ici nini ikoretwo ikĩhĩtũkĩra nĩ kwa mũhiano ĩyo tũtarĩria hau kabere, kwaga ngombo, kũremwo nĩ kwĩendia, nĩ kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ marketing. Angĩkorwo ndĩna kabiacara ngaremwo nĩ kũmenyithia andũ aingĩ ta ũrĩa wonaga imenyithia gũkũ kwa Inoro, kwĩna biacara na mwena mũna, andũ ana nĩ marendia mĩgũnda. Biacara ici nini karemwo nĩ gwĩka ũguo tondũ matirĩ na mbeca njiganu cia gũkorwo makĩrĩhĩra imenyithia na maũndũ mangĩ ta macio, koguo ikaga kũmenyeka na gĩkĩro kĩnene, ikaga gũkũra. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ kwaga aruti wĩra mathomeire wĩra ũcio. Angĩkorwo kabiacara gaku ndũrona nginya ngombo, ndũrahota nginya kũrĩhĩra nyũmba yaku, COVID-19 yokera kũharagania na mĩeri 2, ũgũcoka atĩa ningĩ wandĩke andũ ũkametia CV atĩ no nginya ũkorwo wĩna gĩthomo kĩa diploma, no nginya ũkorwo wĩna gĩthomo kĩa degree. Koguo ũndũ ũcio ũgatũma aruti wĩra arĩa kaingĩ marakũrutĩra wĩra nĩgetha ũhote kũmarĩha ndũroraga mathomo mao kana gĩkĩro kĩao na njĩra nene. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ kwaga indo na nginya motungata maikĩro cia igũrũ.
Uhoro uyu wa motungata ni hutanitie na haha githomo iria wandika wira andu hi matathomeire wira ucio uguo ni kuonania gikiro kia motungata na indo iria iguthondekwo ni biashara yaku nini cia gukorwo itakinyitie gikiro kina nikio wonaga andu aria makona biashara hihi marahota gutwara indo ciao thiini wa supermarket no nginya supermarket ikorwo ina uma nawe kana na biashara yaku ati kindu kiria uratwenderia ithui turita supermarket kwa muhiano kindu kiu wa mbere gitikaga wa keri gitikanyihia gikiro kiria warehe nakio wa gatatu utaririe hihi ni ukoretwo ugi-supply kana ugitwara kindu ta kiu kiri kindu uranyita na moko kana hihi motungata ma muthemba muna ni kaundu ukoretwo ugika biashara nyingi nini ni ikoragwo ikiremwo ni undu ucio koguo ikaga gukorwo igikura ningi undu ucio ungi ni kwaga kuhuthira mitambo ya kiriu kuhutanitie na haha kwaga ngombo tondu biashara yo ndiri na mbeca nyingi cia gukorwo makigeria kana makihuthira mitambo ya kiriu hari makinya meho makinyukitio na hau kabere ni thirikari cia hau kabere kuma thirikari ya Mwai Kibaki, President Uhuru Kenyatta na ruginya President William Ruto kigina kana igina cia kugeria gukiria biashara ici nini he kigina kio kende ta Youth Fund kianjiri kuruta ira mwaka wa 2007 he kingi getagwo Women Enterprise Fund mwaka wa 2007 na hari kingi kiriga kuruguri mwaka wa 2014 kia Uwezo Fund igena ici ciothe ikoretwo ikigeria gukiria biashara nini guku thiini wa bururi wa Kenya no cio ti undu ukoretwo ukihotekeka gukinya haha tukinyite kigena giki kia Youth Fund Uwezo Fund na giki kiki igena icio kana mbeca icio iri rungu rwa kioneki kia Vision 2030 kioneki kia mwaka wa 2030 kiria kiaruguririo hindi ya thirikari ya President Mwai Kibaki uguo ni kuonania uyu ti undu mweru ni kioneki tukoretwo nakio na itanya ni ati mitatara eno yothe ni gukorwo ikiruta wira na ikorwo yukiritie biashara nini tugikinya mwaka wa 2030 igeria riria riri kuona no rirathi na mbere na kwariririo ni riria kigina kia Hustler Fund kiria kiranairwo ni President William Ruto hindi ya campaign no ugite kigina kiu giakorwo ikirugurio tariki 1 mweri wa Dithemba mwaka uyu turi na President ugite marihi majoherera makigina giki meukorwo mari gicunje gia 10 hari igana kigina giki kia Hustler Fund gigukorwo ikiruta wira na njira etarie ati hihi tuko tugithi na mbere na gutaririo ni thirikari ya President Ruto iguru rigie uhoro wigie kigina giki ni gigukorwo gigiteithia hihi kaimana gukiria biashara guku bururi-ini tugweterera tuone uria maundu meguikara turikirie na ndumiriri ciganona mbere ya tukuga irio horo tucemanie ringi muthenya wa rucio haya he mundu uretwo Harrison Kariuki rugatwirora kuma Utawala na arauga ono horo wigi urehi wa igoti biashara ici nini ni ikoragwo ikinyitirira thirikari na gikiro kinene ukiringithania na biashara iria nene ya Esther Wambugu kuma na Rumoro ngatho cia mwanya mundu gwetwo Magigithinji kuma Thugunoi arauga biashara ici nini nicio ingenyitagirirwo gukira iria nene guku bururi-ini tondu nicio nyingi ukiringithania na makambuni maria manene Naomi Kim kuma mwena wa Ruiru ngatho cia mwanya ni gutwirorera haya Margaret Wanjiru kuma mwena wa Syokimau ndiramenyithio turikiririe thengio muno ni gutumenyithio horo wigie biashara nini tukwihoka maundu ni megucenjia ni Pastor Ben wa Migate kuma mwena wa Dandora phase 2 ndamiriri ici ni nyingi muno makiria ndigicithoma ciothe no Windrose Jerry kuma Mukurwa-ini Mso kuma Kamulu ngatho cia mwanya na riothe magitwandikira Geoffrey Maina Joan Shi Broduta na Beka Wanjiru kuma Kiganjo Flora Maina kuma South Sea na Rose Mobi kuma Uthiru inyuothe tukamucokeria ngatho cia mwanya ni gwitikira gutwirorera mohoro maitu na nginya taukirwo gena utuko mwega ndetagwo Muriki wa Mucokitu hamwe na Wangari wa Macharia ari mumemerekia witu na ruthiomi wa mumemerekia witu na njira yo tauri wa ciiko tucemanie ringi muthenya wa rucio ni muthenya wa Ndurumeni ithui hane ho tukurikiria gena utuko mwega.